I was not born with it. No kũringana kĩrĩa ũromĩrĩria. Atĩ womĩrĩria wahũrwo ngundi na mateke ũgetwo kĩrimũ. Wona waingatwo wacoka kwanyu ũgetwo gĩcokio. Reke njĩtwo. We nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũma ũmĩrĩrie? Ona atĩa? Gũtirĩ. Mbara niĩ ũhũre. Okay, tukĩherie mbara. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. You know, ĩkũnyararwo. Ũraikara kũndũ ũtarendwo nĩkĩ? No wendwo no korwo bado ũrĩ o mũnyarare. That is not love. That is, the person must be stupid. Do you live for money or for love? Of course for love and money. They go along. Ĩngĩkorwo hena kĩmwe hatarĩ. Ndingĩikara nĩkĩo itarĩ kuo kũrĩa ndĩ kwĩna cio nĩkĩ? Ũrĩ ithabu rĩhana. To kĩo ndĩrakĩũria nĩgetha tũkĩmenye. We, tũrĩage story. Tũrĩage story. Atĩrĩrĩ Joy. Tarĩu niĩ ingĩkorwo ndirĩ mbia biũ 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 na nĩndĩretha rĩ. Nĩkĩo tũtarĩ nawe. To ndirĩ. Ndauga angĩkorwo no gũkũhũthĩria maũndũ ũtinde ũkĩgerera ngereba-inĩ atĩ anga karĩu no hakĩrĩ na wendo kuga atĩ ta rĩu niĩ sikuna mapenzi nĩkĩo itarĩ ho ũrocigia okay ona ndũngĩmenya. Okay, so tukiaria horo wa mbia rĩ tũrauga worth like how much, you know? Don't worry, as long as there is money, as long as I'm not sleeping hungry, as long as I'm dressing well, we will live together. Wow. Yes, love and money zinatapelekananga hivi. Ikigea mbia biũ njoke njage wendo harĩ we. Yũgũka. Kidogo no mera no ndĩrĩcugurikagira mwena ũngĩ. Ndingĩmenya ona gũingĩrania mathabu macio makwa. Nĩmekũingĩrana? Nĩmekũingĩrana. Kene mwo. Kidogo pesa kisabuni ya roho. Wacha nikae hivyo. Kwa ici ndũngĩikara ũtacirĩ. Nĩ atĩa? Ona ndũgũke na ciaku tũigananie. Oh, niĩ ndĩ mũtumia. Oh. Yes, I'm supposed to be treated. Mkuje mkule zangu, si ndio? Tũrĩe cia karimũ. Ti cia karimũ. Ti cia karimũ. Kayo ũtaroka gwĩkenia nĩkĩ we mũthuri? Kamero nĩ kau. Ona we ũragĩkenera oho. Oh. Ui Ngai. Is that two-way traffic? Let me tell you something. It is Friday. Na staki stress. Okay. If you don't have money, go away. Get out of here. Angĩ manyendete itarĩ ona kĩo ũguo hana. Kũhenio. Nĩ nduthi igũrũ. Nĩ kũhenio. Serious? Nĩ kũhenio. Tũkonyendeirwo maũndũ mangĩ. Nĩ wongo. Marĩkũ? Ndũngĩmenya. Another Homeboys Productions. What? What? Leo niko na nĩ cia rika rĩaku. Leo niko na nani jama? Niko na Niko na Ceceni hakuhĩ nawe.